Hihi wanagĩcemania na comment kana ĩmwe kana igĩrĩ ciĩgiĩ Waithaka wa Jane akĩina gospel mũgithi ũrĩa ũgĩkoragwo ũkĩhutia andũ aingĩ mũno, na aingĩ manakorwo makiuga hihi Waithaka wa Jane nĩagĩkoragwo agĩrĩire mũno akĩina nyĩmbo cia gũkĩgoca Mwathani. Aingĩ manakorwo makiuga hihi kana hihi nĩ ũndũ agĩkoragwo arĩ mũkũrinũ hau before, tondũ thauti yake ĩkoragwo ĩkĩhutia andũ aingĩ mũno. Ta rĩu hena Jane arauga atĩrĩrĩ, ama Waithaka wa Jane afungue kanisa agakĩungwo mkono nĩ andũ aingĩ mũno magĩtĩtĩrithia ũhoro ũyũ. Mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na mũgithi wa Waithaka wa Jane? Comment down below, remember to share and subscribe. Ni Akinya Maybe TV.